muikie thimo inere turacara witu nĩ tũkũmũhe kũrĩa egwĩka atĩa egũtũma eguo no ndingĩona mũndũ wĩ harĩa ũngĩnoga nĩ gũkĩra gũka kũrehe haha na nĩ aramenya atĩ nĩ kĩrathimo athiĩ kũgĩra he mũndũ ũngĩnoga na tondũ andũ aya matingĩnoga Sir James niĩ ndĩ nawe andũ matingĩnoga reke tũnengerwo macuka merĩ kana matatũ marwo haha kana tiguo haya karangu hiyo ni given macuka kama tatu ona no umagae tucigirira kamwe no gakorwo gagacigirira karĩa kangĩ haha kangĩ harĩa na karugamirwo ni security tondu ni ukiui macuka kau no makage kuringana na mathina makihana haya DJ tuheo macuka atumia na mena macuka kana tubagi ona no ite indo ciaku uyu cuka haya tucuka tugiethagwo aria mena mbeca ciao M-Pesa-ini tumaheage namba ya M-Pesa nondu warakinya me online kagutana na maratũteithia ngai oi tutaithi yana cuka nĩ ũgũcokerio raina andũ arĩa matũnyitĩrĩire mũno hena mũndũ wĩtagwo John Mwĩcĩgi kamũtho wĩkũ John yũka na haha ararĩ mũthuri wa bata mũno Mr. John Sir James tũtigĩtie ndagĩka 19 tũnengere kanitha haya rĩu ndagĩka icio tũgũcihũthĩra wega takĩ na gũcihũthĩra wega rĩ na ndagĩka icio no nginya mwecimu arĩgĩkorwo agĩithania nĩakuga hai na tũnengere kĩndũ no ndĩreciria atĩ macuka meha kangĩ keha ara kangĩ haha ndĩrenda rĩrĩ karangu nĩ ũndũ wa andũ a me online mũirĩtu wetagwo Ann Lawrence na arutaga wĩra na Mwangaza TV nĩ ũyũ ũguo na nĩwe tũrũgamĩrĩire mwena wa project ĩyo tũraka namba yake ya thimũ nĩyo tũkũhũthĩra ndĩrenda ameheane na kanua gake sanitizer nĩ airwo sawa tũrĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ wĩra ũyũ ararutwo nĩ ngwatanĩro kamũtho haha kamũtho rũgama harĩa tũgwĩka ũũ Sir James tondũ tũrĩ ngoro ĩmwe na twĩ ngwatanĩro family na project twĩna treasurer erĩ twĩna kamũtho ũyũ nĩ tũkoretwo tũgĩtũmĩra mbeca citũ ciothe rũgama haha na mũndũ ũyũ nĩ mwĩhokete na family nĩ ĩkoretwo ĩmwĩhokete nginya mũico kana tiguo family Ngai maro mũrathima mũno na makĩnyitana na mũtungatĩri Ann Lawrence nĩ tũkũruta wĩra mwega no tũheane namba ici cierĩ ũrĩa ũgũkorwo atagũtũma haha ũgũkorwo agĩtũma haha by the end of it all tondũ mbeca nacio nĩ ngoma tũtingiuma gũkũ tũtamenyete atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩeka atĩa kĩoneka ũguo nĩ wega andũ a Ngai koguo na gĩtĩo gĩkĩ kwenda oya kamembe gaku abotige DJ abotige ona tũtikoka kũhũra rwĩmbo mbeca ciguaga inegana igatiga heana namba Wathani agocwo na wale angĩ mokire magĩtwaraga rĩu kũrĩa arĩa tũrarĩ nao mwena wa online nĩ ndĩra-update-aga nake kamũtho akamũkĩra mbeca na twĩna andũ maplenjete indo koguo nĩ kũrũmĩrĩria tũrathiĩ tũrũmĩrĩirie nĩgetha mbeca cigane cia gwaka tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Namba yakwa nĩ 0722 71 3231 na wona watũma tigĩrĩra no wandĩka ka message tondũ na andũ wahota gũgĩtũma na ndiramenya no wega ũmenyithie nĩ watũma Ngai akũrathime. Reke njokere namba hĩndĩ ĩngĩ 0722 71 3231 heana haha sanitize ũyũ nake etagwo John Mwĩcĩgi kidogo nĩ ũndũ wa andũ wa online tondũ tũrerorerwo nĩ andũ me mabũrũri maingĩ mũno ĩkũruta rĩtwa Anna Mũmbi. Anna nĩ ANNAH ndũkandĩke Anna Mũmbi haya heana haha ũyũ nake taruta hanini nĩgetha ndio hanini mũndũ wa bata mũno ũyũ tũnyitĩrĩire na wendo mũnene mũno Ngai arokũiga mũno ona nĩ gĩtũnga arutaga kũrĩa National Bank ũyũ ndarĩ itherũ ũyũ mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega bamĩrĩ itũ nĩ thũ haya ndamũgeithia inyuothe mũrĩega na niĩ nĩ ũcio mwaigua agwetwo John Mwĩcĩgi na namba ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra ĩta ya family nĩyo 0700 31 71 82 ĩkũruta rĩtwa John Mwĩcĩgi icokere hĩndĩ ĩngĩ 0700 31 71 82. Asante sana. Thank you mũno. Rĩu mũndũ wothe
wi na pesa ile kwaga gutuma no akorirwo kuri miaka ina kwenda gwika atia kuheana koguo na gitio aya kiothe riu andwe ni tukira ina iguru ona inyuĩ mwĩ haha kile gĩothe ũkĩigua twara igongona hau cuka na project iyo ya gwaka harĩa he macuka o harĩa ona cuka ĩtekĩra kũneana thank you mũno Chege Wawiri na Pastor Kiongo wa Panti harĩa hena andũ angĩ cuka we harĩa hapa ndio suka hakuna suka hapa aya cuka we haha nĩ moke haha ni nena haha na ihenya rĩu arĩa me kĩgongona-inĩ nginya waheshimiwa nĩgetha rĩu twathiĩ rĩu tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie tũnengeranĩte teng'era harĩa he cuka ciringi cia kuigana 550 ĩgũtũteithia kũrĩkia mwaka ũcio na no tũkamuonia nĩkĩ tweka maya macuka atĩ nĩ merĩ ona matirĩ na thĩna reke tũigĩrĩre oro hau na ihenya thengiũ mũndũ mũrathime mheshimiwa nĩaroka gũtũteithia gĩrĩrai hau na tũrauga atĩ nĩ ndagĩka ici nĩ nini mũno ndingĩkagĩra rwĩmbo rũu ũkĩra ũthiĩ harĩa cuka harĩa hena cuka wĩ hakuhĩ aya ũkĩrai na igũrũ tũigĩrĩre harĩa Asante sana eni nĩtwarĩkia icuka ciothe eni thengio inyuĩ mũroka haha na ihenya tũke tũneanĩte mbia wea ati bũrũri ndũikaire wega na comment cikoragwo ciĩ nyingĩ ndĩrona na mũndũ ũrateng'erwo harĩa online na agakĩandĩka namba yake akamera tuma hapa no yando tiega ndũkoraga bũrũri no wahotirwo ũyũ tuma hapa he mũndũ ndona tũrathiĩ gwĩkĩra kanamba ga treasurer nake akandĩka tuma hapa aca ti kũu tũma iha koguo inyuĩ mũratwĩrorera na gĩtĩo ndũgetĩkĩre gũtũma namba-inĩ ĩngĩ etagwo atĩa nĩ ndahamũ broko o hĩndĩ ĩyo ndũngĩamwanĩka aca hatirĩ bata niĩ ndĩ no ndĩmwanĩke oguo namba itũ nĩ 07 hena gani ani na ihenya 07 and 0722 71 32 31 cokera hĩndĩ ĩngĩ na ihenya 0722 71 32 31 na 0700 31 71 82 ũcio nĩwe nĩguo 0700 31 71 82 Shona ketagwo John Mwĩcĩgi oguo na gĩtĩo kĩnene twĩna ndagĩka nini mũno na rĩu no kũhoerwo tũkũhoerwo ndagĩka igĩrĩ ũtũhoere na Ngai nĩagũkũrathima. Mwathani agocwo ona tukihoyaga njĩtĩkĩria ikuheana rambirambi ciakwa kũrĩ mũtumia ũrĩa ũtigĩtwo ngwĩre ndungata ya Ngai miaka 15 nĩ ngoretwo ndĩ wiki no nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩokĩte ihinda rĩngĩ na akandirikana
na riu ninditagwo mutumia wa mundu mwathani arogocwo koguo ndugakue ngoro ndukonie ciana maithori ni undu ona ni undu uyu hindi iria wangorire ndathire kaburi-ini ngira Ngai hari undu umwe ndakuhoya witikire njitikire king'ori-ini athie no ni njui Ngai ni uguka ihinda ringi na ni ngurera ciana na ni ikurugama koguo ndukanarumirire arata design tondu mundu riria athiaga na arata ake no ni kuri na Ngai wa ihinda ringi Ngai ugukuhe aratega arata marirugamaga nawe arata marikuhoyagira ngoro yaku ndikainame mwathani arogocwo ni tondu Ngai ni Ngai wa atumia ndigwa Ngai ni Ngai wa ciana cia ndigwa Ngai ni Ngai wa andu aria othe mamwihokete na kuri ihinda kuona Ngai mutumia wa design wetikira Ngai na warega guka gwikagirirwo barupu to ni kuri andu mendaga guka gwikira barupu na riria muthuri arari kuo matirokaga reke wikagirirwo ni Ngai mwathani arogocwo ni kwenda kuheana rambirambi ciakwa ngoragwo Kigosho FM tukoragwo na Wakarura wa Nyoto ni ngwiritwo ni munene wakwa Simon na Wambui ndaka guku heane rambirambi kwi mutumia wa design na andu aria othe maranyitanagira na ndiuma ndi wiki tuma na Pastor Blessed ikoguo ndungata ya Ngai ni mumuiguaga thaa 5 tukoragwo nake mutigitikire tuhoei we waruta kiria waruta na we utanaruta hindi ria pastor ekuhoyaga ni njugire na rikorwo aini acio ni maigua ihoya riria mahoerwo ni ndungata ya Ngai maingire muhuko guo na ndirauga muingire muhuko guo tuhingithie gikuo kiu twire Ngai atiriri ni tweterio covering ni ndungata ya Ngai Joshua aini mweko aini haria hothe muri ni mwahoerwo ihoya riega ingirai muhuko na mutige tukurakara tondu na korwo tutwathika design ri rekei twire Ngai ihoya riu twahoerwo ni tukurihingithia tondu gutiri ihoya ricokaga hatari sadaka kana tiguo Karango ni macoke tu muhuko turute ta sadaka ya covering ni undu ni murabatara covering yumete iguru ucio matini nioka ni kwenda tumuke tu twire Ngai ni wega na twikire covering na tuge mutigo kuona ikuo cia ngari mutigo kuona ikuo cia gutumirwo mutigo kuona ikuo cia kuhoerwo uru ona mwaruterwo magongona moru kigongona kiria tukurugamia rehe mukuhe ndirenda gucinyita uguo tondu ni ngwenda ndungata ya Ngai Joshua ni ndaigua wahoya na ni ndagoca Ngai tuhingithie gikuo na sadaka itikira kurehe kiria winakio muini wothe wahoerwo ihoya riu ni ria hutia Ngai no ni ndaigua atiriri sadaka eriku rehei haha muini wothe uramenya ni ndina kiheo na ni ndiracario ni gikuo tuhinge murango wa gikuo na kwa ngoma wetu sadaka egetika wetu sadaka eno egetika o kiria winakio thiini wa ritwa ria Jesu ndeherai aini nigetha njita muthinjiri Ngai uyu ahinge tu o murango ucio wa gikuo iguru ria ini ni undu ngoma ni ahoete rutha nigetha wini ndugathie na mbere no ni tondu wa sadaka eno ya muthenya wa umuthi wetu ndugetika ritwa-ini ria Jesu wini waku watwarwo kwa ngoma ndugathie ritwa-ini ria Jesu ni undu design ni atukuira gikuo giki thiini wa ritwa ria Jesu rehei muiyuritwo ni wendo ni tondu ni ikwaririo na ni muguthie kuraihu na ni mugwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukai aini ukai mahoya matari sadaka tutire kundu mangithie itikirai muke kungikorwo ni mwarikia mutungatiri ukorikie warie kiugo tukimwe iguru ria ini hoere sadaka tuthie aini ukaima ni tuhoeirwo rutha ni ngoma ikuo cia barabara design mutigukua ni cancer mutigukua ni covid mutigotinio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukai nawe hano ina mwana muini na ni uraigua mwana wako nake na umuigire kindu ukai haha twire Ngai ni twarega na ni twaneana sadaka eno muthamaki etwike igongona ria gutwaririria ati tutigukua thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Harakishai ni undu wa time ona toguo wiki ona wewe hauna ringi kwanyu ni gukoragwo na mirimo ya cancer ukani ihinda riega ria break kasi iyo na undu wa gurutira Ngai kindu uka Ngai ni agukurathima
Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtigũthikana rĩngĩ. Tũtigũthikana rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Hallelujah. Nikwenda tuhoe. Ndungata cia Ngai ambarariai moko manyu matheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona. Tũhinge gĩkuũ na kwakama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haya. Ngai nĩ ithuĩ twoka haha ta ndungata ciaku tondũ nĩ watũheire aini thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mainaga ngoro citũ cinamĩte Ngai kambarara. Rĩrĩa rĩothe Ngai manarũgama stage-inĩ manatũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo na nĩ maruta igongona rĩrĩ thĩinĩ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Ezekiel nĩgetha Mwathani ũmahe maica maraihu. Na ithuĩ twahoya ta ndungata ciaku Ngai wĩtĩkĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ muini wothe wa igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Ezekiel wĩtĩkĩre Ngai wa maithe maitũ kũmũkaba kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Muini wothe ũkire kumagaria mũrũ wa ithe witũ Ngai ĩtĩkĩra tũtikamũthike matukũ make matarĩ makinyu. Nĩ twatunyana matukũ mao moko-inĩ ma ngoma na nĩ twamacokeria. Arĩa ngoma arabangĩte nĩ mekũrwara kansa twoiga rĩu nĩ mambĩrĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marathĩrĩirio mĩtino ya barabara twamatunyũkithia magego-inĩ ma ikuũ cia barabara. Arĩa marathĩrĩirio na magongona ma kwa ngoma nĩgetha manyarirwo na mathire nĩ twamatunyana na nĩ twamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Twamahoera ũgima wa mwĩrĩ, twamahoera maica maraihu, twamahoera gũtherema, twamahoera kuona wega na kuo guoko kwa Jehova kũromarũgamĩrĩra nawe Ngai ũgocagwo na ũkumagio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twona twacokia ngatho. Asante sana. Handũ-inĩ ha aini othe Ngai wa mwaro mũrathima mũno. Handũ-inĩ ha Sergeant. Tũrathime ici. Okay. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Ndungata ciaku nĩ itungatĩte ndungata yaku nginya ndagĩka ya mũico baba. Nĩ moka na indo cia o ũndũ ũmwe na mahoya mũthamaki wa gũtũũra nĩgetha nyũmba ya mũrũ wa ithe witũ ĩtuĩke ya gũtũũra Ngai wakwa. Jehova Ngai kĩndũ gĩothe kĩaheanwo haha nĩ ũndũ wa ihutia rĩa tha. Ũrorĩha mũndũ na kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nayo sadaka ĩno ĩrotwarĩrĩria mũthamaki mwega. Kũngĩkinya Jehova Ngai nĩ kũrĩ na roho wa gĩkuũ ũgũtumaga thutha. Sadaka ĩno ĩrotuĩka manukato mega maitho-inĩ maku. Uge Mwathani nĩ watuongerera matukũ nĩguo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Nĩ twakiria gĩkuũ na kwa ngoma itũũra rĩrĩ rĩa Gĩthabai. Nĩ twaregana na atungatĩri gũkuaga tũtarĩkĩtie wĩra waku. Kũngĩkorwo twĩ mehia kana mahĩtia Mwathani ũroigire wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ tũnengere kahinda kangĩ ithe witũ nĩgetha tũgũtungatĩre na tũkwendage na indo ici Mwathani nĩ ndacirathĩra ithiĩ igathereme mũthamaki igatuĩke kĩonereria kĩega kĩa ũtungatĩri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Nawe rona arĩa marĩ diaspora Mwathani ngoro ciao irĩ gũkũ nĩ matũteithĩtie na nĩ marũgamĩte na ithuĩ. We wĩkana wega ũromeka maũndũ ma ũgoci nacio cithikuo ciothe na mĩrimũ ya Misiri. Sadaka ĩno ĩrotuĩka igongona rĩa gũtwarĩrĩria. Nĩ twaregana na ing'ũki cia Misiri, nĩ twaregana na mĩrimũ ya Egyptian. Mwathani ũtũririkane, tũrathime, ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Sergeant Blake kwa imwe ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo Andy wa Lawrence na our treasurer. Ndĩrona andũ aingĩ mũno arĩa me online makĩnjĩra treasurer macokere namba ciao na Ngai wa mwene akũmarathima na ihenya. Namba yakwa nĩ 0722 713231. Njokere rĩngĩ 0722 713231. Ĩkũruta rĩtwa Anna Mombi. Anna nĩ ANNAH. Asante sana negera Mr. John. Ndĩrona andũ arĩa othe me online nĩ njũĩ nĩ mũranyita na namba icio producer wako ũrĩa kwa ndiwe ũciandĩke wega. Haya, hena namba John. Thank you. Nayo namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0700317182. 0700317182.
7182 ekuruta ritwa John Mwicegi. Asante. Asante sana. Aya, thank you Karangu ni undu wa kunjitikiria turute igongona riu.